Riri, uthaka, magetha ma mĩgũnda ma irio na macani macokagio thĩ nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩbandĩkĩtwo itũũra rĩrĩ Cancer Village, itũũra rĩrĩa rĩ Igembe ya mũhuro kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩna ũingĩ wa atongoria ma iturwa itiganĩte thirikari-inĩ nene na thirikari cia kaunti. No mateta ma aikari o gwakĩa gwatuka nĩ kwaũrwo mũrigo wa rĩtwa rĩrĩ, amu nĩ itũũra rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mũrimũ wa kansa kwa ihinda iraya. 2020 tulikuwa na watu wagonjwa wengi, ndio mpaka tukapewa jina Riaki Balance Cancer. So then hii jina hata tunashindwa kama tutaendelea kuitwa hivi na usaidizi bado hatupati. Ukitembea manyumbani, huwezi tembea nyumba zaidi ya 10 bila kukuta hiyo kesi ya kansa. Watoto, hata watoto wanazikwa na kansa hapa, wamama wanazikwa na kansa, wazee wengi wamekufa hapa. Hata ukienda manyumba mengi utakuta ni wamama tu, wazee wameenda na ni kansa tu. Kuwa hii ugonjwa imezidi hapa, ni kama huu ugonjwa ulirushwa hapa, na serikali tunawaomba sana mtusaidie, kwa kuwa tunajaribu hata kwenda kupeleka mgonjwa hospitali inazidikana kabisa. Inoro TV tutuikanĩtie itũũra rĩrĩ kũgeria gwetha kĩhumo gĩa kĩgirĩko gĩkĩ na mwĩgarũrĩre wa aikari. Mũciĩ ũyũ tũranyitwo ũgeni nĩ Lydia Muthoni, ũrĩa wĩna igũtha rĩa kũũrwo nĩ andũ erĩ gĩtũmi arĩ marũrũ ma mũrimũ wa kansa, nyina ũrĩa warĩ na kansa ya nerves na nyina wa mũthuri wake ũrĩa warĩ na kansa ya kĩara, no kĩronda gĩake gĩtirĩ kĩahona nĩ ruo rwa kuona aikari aingĩ a itũũra rĩrĩ makĩgirĩka nĩ ndwari ĩno hatarĩ ũteithio maumaga na njĩra. Hata mama yangu alikuwa ameathirika, jirani wangu wengi walikuwa wameathirika na mpaka wa saizi wakaaga, hatuna wao sahi walisaenda. Sasa tunataka wale wamebaki at least washughulikiwe kwa haraka. Mita nini kuma mũciĩ kwa Muthoni tũratũngwo nĩ Ezekiel Bundi, ũrĩa nake rũgano gwake ti ngũrani, kuona rĩngĩrĩro-inĩ rĩa gwake nĩ mbĩrĩra ya mũtumia wake ũrĩa nake watorirwo nĩ kansa ya rũrĩmĩ, no ngoro yake ĩtũire ĩinamĩte nĩ ciĩranĩro cia thirikari iria itahingĩtio cia kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa kansa makĩria itũũra rĩrĩ rĩrĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku merĩrwo ceceni ya gũthũrima mĩrimũ ya kansa. Mke wangu aliugua ugonjwa huu kwa miaka 3, lakini nilitumia zaidi ya 3,000,000 na kitu, kwa sababu alikaa huko Kenyatta miezi 9, miezi 6, kula, kunywa mandawa, pesa, transport, malazi huko. Mũciĩ kwa Mwenda Mukinda ihoru nĩ rĩa kansa ya mũthiori kũmũtoria kwa mĩaka 6, ũndũ ũrĩa atangĩhota kumagara gwetha umithio mũrigo ũrĩa atigĩire mũrũwe ũrĩa nake ũrandĩkĩtwo nĩ USAID, no thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio waguo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu atigĩtwo agĩetha ibarũa iria arauga ti nyoneki nĩguo kũrũmbũiya mabata ma ithe. For now SHA ifanyi kazi yoyote, ni sisi tu tukienda kibarua. Juu mimi nilikuwa mmoja wa USAID, kwa USAID leni tukafagiliwa. Kwa hivyo saizi nikuenda kupiga kibarua kwa kijiji na sipati kwa identity information ya misconducting in the community. Kila mtu ananiita daktari na wewe mnipea kibarua. Ona kũrĩ ũũ, Kimathi augĩte mwĩgarũrĩre wa mĩambato na mĩikũrũko ya gwetha ũrigitani ũmatũngĩtie kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra motungata maya, kuona mũbango wa SHA ndũramahũra njeki kũringana na marũa maya ma thibitarĩ ũrĩa ũmatwaraga kũhoya ũteithio wa gũkuo nĩ marori kũrehwo Nairobi gũkinyĩra ũrigitani, kuona thogora waguo ũmathinĩkanĩtio na thengia wa mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere na kũhũrĩrwo ndebe. Imekuwa kali juu mapato yetu ni chini sana. Hatuna mapato mengine, ni kuuza mandisi, kuuza ng'ombe na mashamba na kuku hizi unaona hapa karibu, ili apate kufika hospitali. Kuna wakati tunaenda tunalala kwa basi. Juu hata ku afford ile gari iko na spindi kulingana na ndenjeto, hatuwezi fikisha hapo. Juu saizi tutatumia lori, tunaenda kama mzigo ili tufika Nairobi Kenyatta Hospital tupate services. Na hali yake inakuanga ngumu sana kulingana na umri hata wake. When NHIF came in and started covering cancer, we started now realizing that we could actually treat cancer in this country. NHIF was not adequate. We needed it to be improved. And it was giving something better than nothing. To be honest, when SHA came in, And it has made a lot of difference in that all the efforts that we had made had now almost collapsed. We are not longer treating cancer the way we used to treat. Hapa kwetu Meru, ningewauliza tafadhali, mahali popote mlipo, tujiandikishe kwa mradi ama kwa program ya serikali ambayo inaitwa SHA, ndio zote tupunguze pain ya malipo ya health, especially kwa hali ya kutibu kansa. Makiumagara gĩcagi-inĩ gĩkĩ gũkinyĩra ũrigiti kaunti-inĩ ya Nairobi maumaga na mwĩhoko mũnene wa atĩ nĩ megũtũria ndamathi ĩno ĩrĩa ithinĩkanĩtie itũra rĩrĩ rĩa Riaki kaunti-inĩ ya Meru na rĩrĩa rĩũĩkaine ta Cancer Village. Ĩndĩ mwĩhoko wao ũcokaga gũkirimanio nĩ ũtingiaru ũrĩa ũgũmĩire mũbango wa SHA, makiuga ndũramarũmbũiya ta mũbango wa nahau kabere wa NHIF, magĩthiĩ ona mbere na gũtara hathara ya gĩkuũ o kiumia thutha wa kĩrĩa kĩngĩ. Ĩ hihi mwĩciragia nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩrimũ ĩno? Ukiangalia hapa nyuma kwa hii kijiji kuna kitu ilitoka juu ikaanguka karibu na maji, na ukiangalia hako kamto kutoka hapo kwa hiyo kitu ilianguka kuteremka hapo hako kamto, unaangalia watu wenye wanakunywa hiyo maji. Tumepoteza watu kama watu karibu 10 kutokana na hiyo kitu. Kitu ingine walikuwa wanasema maybe ni lifestyle yetu, maybe vitu zenye tunakula, maybe miraa, maybe mandawa zenye tunatumia kwa mimea yetu. Ikiwezekana vile visima tunatumianga huku piwa vinakaguliwa, na hata ile chakula tunatumianga tuwe inakaguliwa vizuri, tuone kama shinda inatokanga wapi. Wataalamu kuna wakati walikuja wakasema hivi visima sababu hapa kuna visima mingi. Wakasema hivi visima viko na kemikali ambazo hatujui ni nini, hatujui nini ilitengenezwa hapo. So sisi huwa tunafikiria tu vile walituambia ni kemikali, lakini bado tunaomba serikali ikuje tu ifanye nini, ichunguze. Oho, kimwe gĩa kĩrĩa marekwĩra kuongerera namba ya arwaru a mũrimũ wa kansa nĩ mabati maya ma mũthemba wa asbestos marĩa me thukuru-inĩ ĩno, marĩa kũringana na ũthuthuria macũngagĩrĩria kansa ya mahũri, kansa ya matumbĩ ma ũciari, oro hamwe na kansa ya gĩthũri na ngoro. Kuna shule ambayo siko hapa siko na asbestos na sime affect sana tuna, na sina inajulikana kama hizo sinakuwa one of the causes ya kuleta hii magonjwa. Kwa hivyo na hizo ni gharama kubwa sana za kuweza kudispose hizi asbestos. Tunaomba serikali tu isaidie shule zetu kama ile ya Mwamba ambayo iko na hiyo shinda, waweze kutusaidia kuweza kudispose. No kũringana na Professor Nicholas Abinya ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kansa, ũthuthuria baranginyo na wa ihinda iraya nĩ ũbataranagia hoka nĩ gũkindĩra itũmi iria icũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa. Akiuga ndariri cia mũrimũ ũyũ ciĩyũmbaga o ta cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, gũkũ akĩũria mũingĩ gũtua gũthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte mũtugo wao. Because cancer is not one disease. We have more than 100 different types, and if you subdivide them again, you go to 200. Each of them has maybe slightly different exposure, what is called risk factors or exposure factors that can be responsible. But knowing exactly what has caused an individual is an uphill task. You can hardly tell. Okay? So for you to know, like somebody says, yes, this, my area, people are dying from cancer in my area, cancer is common there. Simply because you have seen your auntie and an uncle die from cancer, that does not mean that that area is cancer prone. The only scientific way of knowing is when you have mature data from a properly constructed registry that will tell us with the time, and it's not something you do for 2 days. Ona thabarĩ cia gũka kaunti-inĩ ya Nairobi ikĩritũhagĩra aingĩ, arwaru mekoraga haceke mathiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Meru Level 5, kuona mũthia mũthia no marĩtũmwo Nairobi, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ugĩte ndũrĩ na icoka njiganu cia kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa ũrigitani wa mũrimũ wa kansa. That we are able to do surgeries here, and we are able to offer chemotherapy here. The only bit that has been affecting us is where we do surgeries here and we refer patients to Kenyatta National Hospital for radiotherapy. What you've clearly put across that going forward, we are going to have a machine here that is called radiotherapy machine that is going to help our patients who suffer to go to Kenyatta. And going to Kenyatta is not only for radiotherapy. You are going to Kenyatta first of all to book, and then you're given another time to come and seek treatment. And our patients have suffered a lot. Gavana wa ihinda rĩrĩ Isaac Mutuma ena itanya rĩa gũkinyũkia makinya mbere gũkĩra wathani wa na hau kabere, agĩikia ihoya kũrĩ honge cia thirikari na iria itarĩ cia gĩthirikari kũnyitanĩra na gwaka ceceni ya ũthuthuria ya mũrimũ wa kansa ya kũgeria gwetha kĩhonia gĩa kũnyihianyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango kaunti-inĩ ya Meru ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũtongoria harĩ kaunti ĩrĩa ĩna arwaru aingĩ a kansa. Kwa hivyo ningeuliza wafadhili, development partners, especially in the Directorate of Private Public Partnership. Tunajua there was an initiative that was started by the previous government. I would request that we revisit that initiative ndio tuweze kuleta the Cancer Research Institute hapa Meru, mradi ambao ulikuwa wa karibu 2 billion, kwa sababu Meru ndio tunahitaji such assistance na si kwingine. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Waithera wa Nduati.